Kĩama kĩrũgamu. JKA iko wima, Iko imara. Imesimama kidete. JKA imesija. Na tumesija. Rĩu rĩ. Yes. Ĩĩ. Tene rĩ, kĩndũ gĩtagwo fancy living rĩ. Atĩ fancy living. Yes. Ĩĩ. Gũtiarĩ. Fancy living. There is a time ũrĩa andũ maikaraga was pretty much almost the same by almost a margin of 99% of the population ĩ rũgongo. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Nĩ wakoraga tiga mĩciĩ ĩrĩ kana ũmwe rĩ, ĩno ĩngĩ yothe rĩ, ona ũngĩkorwo wĩ mũgeni, you cannot tell them apart. Ĩĩ, ĩĩ, wakora mĩciĩ ĩyo hakuhĩ yothe nĩ ĩhanaine. Yes. And the way of life is more or less the same. Tondũ ta nyũmba cia mahiga rĩ, Ĩĩ. especially rũgongo rwa gũkũ kĩrĩma-inĩ gitũ rĩ, ti cia tene. Aca, tiga hihi andũ anini macemanĩtie na ciringi tene rĩ. Nĩ anini mũno. You see what happened back then rĩ, Ĩĩ. ona gwaka nyũmba ya mahiga rĩ, even the resource itself Ĩĩ. had very heavy transport expenses. Na kũrĩ ona andũ mangĩabondire. Yes. No nĩ ũndũ wa remoteness ya kwao rĩ, Yes. nginya gũ transport material ma gwaka rwarĩ ruo rũnene. Actually rĩ, Ĩĩ. ũngĩthikĩria ng'ano rũgongo rĩ, no ũigue mũciĩ Ĩĩ. wa mahiga wakirwo 1980 kĩndũ, ũigue atumia mambatagia ihiga rĩmwe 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 rĩmwe. na kĩrĩa. Ĩĩ, na makuĩte na mũgongo. Yes. Ĩĩ. Macoka magekĩrwo mũndũ gakonia gakĩ ka Ka mũthanga. mũthanga. It was a painful affair. Yes. Ĩĩ. Just for the fancy of it, Ĩĩ. ũkarĩha atumia na anake Ĩĩ. makabu, yani ũgakora kũndũ kũu rĩ, harĩa matirio mangĩitwo rĩ, is 90 kilometers Yes. kuma Nĩ hau, kũraihu. no access. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Na mbarũ gwitũ na tiga yoka thutha ũyũ rĩ. Tiga yoka ĩhithanĩtie na siasa. Kwanja mbarũ ĩrĩa ya kagũrũ gaceke ndatini rĩ, ndĩathiaga mũno kwanja kwĩ mbura. Ndĩarĩ o terrain. Hapana. Ningĩ rĩ, mbarũ rĩ, Ĩĩ. ona gwitũ ũmenye waikũrũka no ũrĩrĩhĩria na kĩ. Ĩĩ, na kwambata. Na kwambata. Rĩu nayo topography yakuo ndĩabĩthaga mbarũ. Yes. Ĩĩ. Rĩu wakoraga andũ makaga with locally available materials. Yes. Na nĩkĩo largely gũtarĩ nginya exposure ya nyũmba ya mũthemba ũngĩ tiga ya ndoro. Cikĩrĩ o kuo, but you cannot compare Ĩĩ. then and now. Rĩu ti ta tene. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ, nyũmba ya ndoro and you see nyũmba ya ndoro rĩ, nayo nĩ yarehaga kĩndũ gĩetagwo cohesion na synergy Yes. ya itũra, Ĩĩ. tondũ nyũmba ya ndoro one ndĩarĩ bundi. Tiga hihi wa gwaka the structure. And you know, Ĩĩ. again, there was not one particular person that was paid to do that. Uh-uh. Uh-uh. Nĩ moe mĩkoigo. Ĩĩ. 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 Ũngĩ ti ũrĩa wĩ mĩigua. Ĩĩ. Ngoigo nĩcio ciakoragwo pillars. Yes. Yes. Yambe ĩrũgamio structure. Yes. Ehe. Icoke ethererwo thara ũyũ ũkũrĩrĩire biũ. Ĩĩ. Yes. Kana mĩhũa. Ĩĩ. Yes. Ya rĩu ĩ mbito cia gũkĩrio mwena. Kĩranio gũkũ guo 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 guo. Ĩĩ, yogothwo. Yogothwo rĩ, Ĩĩ. structure yarũgama rĩ, this is where now ujamaa would come in. Nĩ kwararagĩrio kĩ. Ithinga. And I wish we had smartphones back then, Ah. because I would want to watch a video ya ithinga. Ĩĩ. Yes. Ah, ĩ rĩu yarĩkia rĩu structure yathondekwo. Yes. Rĩu nyamũ kũihũrio ndoro mĩena. Yes. It was a community job. And you see, it involved a lot of water. No, hey, it was a lot of labor. And water heavy. Kwanja akorwo mũtirĩ hakuhĩ na rũĩ. Yes. Ĩĩ. Na mũtirĩ ibuba. Ĩĩ. Rĩu nĩ andũ moke na mũndũ mũtũngi O wake. mũndũ oke na mũtũngi wa maĩ. Waigua inyothe mũkerwo mũragera rũĩ. Ĩĩ. Mũtigũthi na renji, mũkũgera rũĩ tondũ kwa macaria kwĩna kĩ. Kũrĩ ithinga. Kũrĩ ithinga. Na nĩ atũmanĩte wĩra. Yes. Ĩĩ. Rĩu conveyor system ĩkanjia ya koroga. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũthenya wa koroga ya ndoro. Yes. Rĩu maindu tũ ihĩĩ wagĩthiaga nĩ mwago, Ĩĩ. tondũ ona kũgambia bocoboco kũu rĩ, Kũrũgarũga ndoro-inĩ. And it was the only opportunity mũngĩakire wana na andũ agima. Gũkia ndoro literally. Ĩ atĩrĩrĩ, ũkĩonete thoguo Agĩcabacabia ndoro. Na nĩ kwarĩ kondo. Ĩ. Ndiũ ũnjĩra rũgi rũu rwĩtagwo atĩa? Karũkinga. Yes. Komo. Hau nĩko ka gũtransport kĩ? Ndoro. Ndoro. So Ĩ. it is small wonder tondũ andũ matetĩanagĩra. Tondũ unaringa una nini? Unaringia nani? Unaringia nani na sisi tumekujengea? Yes, you owe the community. Yes. You are living. They built you that house. Nĩ nyũmba ĩyo rĩ, nĩo mathingire. Actually nyũmba yathingwo nĩ yararagwo mũthenya ũcio. Yes. They will tell you, "What are you telling me? My fingerprints are on your walls." So is the village. Irore citũ ciĩkũ? Ciĩ thingo-inĩ cia gwaku. Ũcoke ũtwĩtĩire nĩkĩ wĩ nakĩo we? You see, harĩ wa gwĩkĩra rĩu ndoro na he nao marĩ guoko ngurumara agũka hea hea. Na nĩ wamenyaga mwena ũrĩa wĩna andũ expert na ũrĩa ũtarĩ expert, tondũ ũrĩa wĩna andũ expert nĩ wekĩra ndoro nyingĩ ũkaimba. Ĩyo nayo no yarĩ kothi. Na arĩa expert biũ nĩ mathingaga nginya makirigici. Yes. Ũgakorwo na ndogo nĩ gwetherera ĩgetherera we wĩka atĩa? Gwakumĩra. And for some reason rĩ, arĩa makorwo mekinyĩirie mabati, ithinga rĩao nĩ rĩakorwo special. Tondũ one, mabati nĩ waigua he mwathi wakuga mũtikahake mabati kĩ? Ndoro. Yambaga kũgitwo. Yambaga kũgitwo. Arĩa matoĩ the younger ones rĩ, yambaga gũthondekwo structure. Yes. Na ĩgekĩrwo roof. Na ĩgekĩrwo roof. Ĩkarĩka na kĩ? Ĩkarĩka na igũrũ. Nĩ ekĩragwo nginya mũrango, tondũ nyũmba ya ndoro ndũngĩhũrĩra mũcumarĩ, nĩ kũmumutho. Nĩ kũmumuthũka. Yambaga gwĩkĩrwo mũrango Na ndirica. Na nĩkĩo nĩ ngĩarĩkire gũthingwo mũthenya ũcio na ĩrarwo Nerarwo. Same day. Batara ndũgatware ũrĩrĩ rũthingo-inĩ mũno, wahota gũthiĩ kwĩgarũra kũgũrũ kume nja. Kana momore nyũmba. And you see, you would tell someone andũ mataiguanaga na community rĩ, matiarigaga tondũ wakoraga nyũmba nĩ thingũku. Yes. Na nyũmba thingũku nĩ wonekaga we are very lazy family. Mũno, na nĩwonekaga rĩu we nĩ werekereria biũ. Biũ. Atĩ nyũmba nĩ kũgweragwo na ti gũkũra ũkũrĩte. Andũ akũrũ nĩ kakaona andũ nĩ mokaga makauga rĩu. Nĩ manyitanaga makauga rĩu nĩ mekũnyita, nĩ megũthiĩ wĩra. Manyitithie mũtumia ũcio itemi rĩa gũthinga nyũmba. Makauga nĩ tũgũthiĩ wa cũcũ ng'ania. Andũ ake nĩ mamũrekeirie mathi Nairobi. Tũmũrũgamĩrie kĩ? Nyũmba. Nyũmba. Na ĩkarũgama ĩkahandwo na ĩgacokio kabirũ. Yes. No rĩu inyuĩ mwĩna hinya wanyu, mũcoke mũtuĩke ona ngui yanyu ĩratraverse nyũmba thĩinĩ na nja without using the door. Bad. Enyewe haungeringia mtu. Ah, no, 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 no. Everyone in the neighborhood, they built your house. They were there. Yes. Matahire maĩ magĩkia ndoro na magĩthinga. And you only rewarded them with githeri. Yes, gĩtheri gĩa ithinga no ũcũrũ nokĩo mwamaheire. So you have nothing on them. I think nĩkĩo kwarĩ hamwe nĩ gĩthemba Mũno. kĩu. Mũno mũno. Kwanja ithinga ithinga nĩ rĩarehaga andũ hamwe mũno. We mũno. Na no nginya rĩngĩanyi tondũ narĩo ithinga rĩhana ũkoroga. Nĩ koroga. Rĩtingĩrara. Rĩtingĩrara. Ona gũtuke nĩ gwakagio tawa. No nginya mũrĩkie ithinga. Yes. Na nĩ kwaringana na nyũmba ũrĩa yoetwo. No there were some creative ones who would even have a corridor inside. Kwanja ithinga rĩna rũthingo rwa thĩinĩ. Nĩ hakuhĩ mũrare. Rĩu nake ũcio nĩ abatiĩ gũkorwo nake mũndũ wĩigĩte kidogo. Yes. Akarugĩra wĩra wegega. Ĩ, na kana agathĩnjĩra. Yes. Ĩ. Ĩ, Akorwo ena kĩndũ gĩtarakũra mũgũnda. Ĩ, tondũ ũngĩaka nyũmba ĩna karindo thĩinĩ rĩ. Yes. Ĩ, Ĩ. ĩ. Na wĩna nginya nĩ nyũmba ya gũthingwo rĩ, wakorwo mwĩna ndiro nene rĩ, yamba ya kũingĩra mũtakĩte. Tondũ gwekĩrwo mũrango na nĩ mĩrango ndĩarĩ mĩnene. And that was a security measure. Makamĩona mangĩthiĩ Dodoma mũtingĩmaiya ndiro. Ndirũ ĩyo ndĩngiuma nyũmba. Ona korwo wa njohi nĩ wa matukũ mau ndiro ndĩngĩathire kũndũ. But I have never participated ithinga-inĩ niĩ. Thiĩte mathinga ndĩ mũnini. Niĩ niĩ ndathiĩ. Mũthoni wa nĩ ũrĩ wathiĩ? Hujawai? Mũthoni no akorwo atakorereire ithinga. Aca niĩ ndikorereire rĩu andũ magĩthinga. Makominyuo. Rĩu ndakora andũ rĩu magĩthama kuma O cia cia ndoro magĩthiĩ rĩu cia kĩrĩu. No nĩ ndĩ ndathinga ya cũcũ. Ah. Ĩ, no nĩ gũkũ gũkũ mĩena. No gũkũ. Nĩ repair. Ĩ, repair. Nĩ kũihũria makirigisi. Nĩ nyũmba ya ndoro rĩu actually ona ndaigua andũ makiuga ndĩingĩraga rithathi. Ĩ? Ĩ. That is true. Ona ũngĩthiĩ kũrĩa handaki cia jeci rĩ, maigaga makũnia ma tĩri. Yes. Ĩngĩingĩra rithathi. Na nyũmba icio nĩ ciaikaraga. Ĩ. And you see, Ĩ, na itirĩ heho. itirĩ heho. Ĩ. You see nĩ ya ndogo ĩyo yathiĩ ĩthingĩte marima noguo kũrakio mwaki. And it's very, nĩ ta studio. Yes. Ĩ, nĩ sound proof. Na he mbũmbũ yakaga hau. Ĩ. Ĩrĩa yaka keho karacaina ka white. Ĩ. Kanyitithia tarĩ sticker. Ĩ. Yes. Na ũngĩahingũrire ũguo korwo nĩ hĩndĩ tũbũbũ taumaga mirioni. Ĩ. So that one I remember. Ĩ. Wakarutaga ũguo kora tũbũbũ ta mirioni. Ĩ. Ũcomokete. Ĩ. Na itang'ũri ciahana helicopter cia jeshi. Ĩ. Korwo mũthĩ andũ nĩ makanagĩra ũguo rĩ. Ĩ. Eh. Oh, you would be telling people nothing. Rĩu a lot of civilization and capitalism nĩyo yacenjirie maũndũ mamwe ta mau. It's actually capitalism. Ĩ. Because we had something called the other after capitalism, the other one is called what? Socialism. Socialism. Ĩ, ujamaa. Ujamaa. Ĩ. Ujamaa warĩ kuo we. Ĩ. Hey, if you Ĩ, mũno mũno. you Ĩ. tell me ũngĩ convince andũ atĩa Ĩ. ta rĩu Rũirũ mata Juja matangi Ĩ. atĩ moke mombane nyũmba yaku magwakire. Rĩu ũmũthĩ. Eh, no. Ai, ngumu sana. Andũ nĩ mehurĩirie na kwao. Ĩ. Ĩ. Ithinga was a big event in a village. No, actually it would engage the entire village. And kuma ciana nginya andũ agima. Yes. Na zai kamenya hwainĩ ũcio kwĩ mũcema. Yes, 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 yes. Ĩ, na nĩ maĩ nĩ matigao maingĩ ma gwĩthamba tondũ ndoro ĩyo nayo ĩnĩ ndoro yakinya handũ ĩkomanĩrĩra ĩgatigwo tarĩ tũthundo. Ĩ. Rĩu andũ arĩa me njuĩrĩ cia magũrũ nĩ maritũhagĩrwo mũno. Rĩu mweragwo ithinga rĩarĩka rĩ. Yes. Rĩ mwathi akarora ũguo akona maĩ mau matingĩthamba na andũ othe. Yes. Akauga ciana ciothe gwĩthamba rũĩ. Rũĩ. Ciana ciothe kĩanda. Aina mau gwĩthamba andũ. Thiĩ ũgethambe rũĩ. Yes. Because the pigmentation of the soil. Gũkũ wĩkĩre chati ya Uhuru. Mũtimwe gũkũ. Mũtimwe gũkũ. 10-1. From Wamagana with Yes, with Yes. Kwerwo atĩa? Ndĩ na ũru ĩ. Yes. Mũrĩ o kuo? Wega. Kĩama no mũragĩtanuka. Tumia. Mũrĩte. Rĩu niĩ nĩ ndaroraga kĩama gĩkĩ ũrĩa indo ciao irathegenywo. Nĩwe warĩ auditor. Gĩa JKA. Na no ngĩroraga ngona members makĩnjĩra nyumĩre ndĩmarĩrĩrie. Warahũke. Na nĩ tũgĩkĩte audit tũkona mũkĩrĩte gĩgathira. No mũtikũrio. Ĩĩ, no mũka tũrĩ mũtahakinya kĩrĩa sofa set. Woka ũguo ũroka rĩ, woka ũguo ũroka kahinda rĩ, thutha nĩ twagĩire wing ya goons, tũgũikĩrio kĩnyanya. Eh, ũgũkinyaga hau ũkwendaga tũthimane nawe nĩ ũrĩmenyaga nawe okorwo ũguo rĩ onawe nĩ ũrĩmenyaga nyuaga iria rĩa gakwa. Na ũgatwarithia ngari ya mũnjeremani. Ah, mũnjeremani kwanja rwa rĩa thia na ndagĩka 57 cingĩ igĩthira mathaa 3 karigwo ka ngari imwe ciathondekagwo irĩ kĩrĩa cirĩ baithikiri ĩyo ngari toki ũkamĩgwĩta ona ndĩtagwo ngari. Ĩhĩ. Either ũmwĩte macini kana automobile. Ti ngari. Mũtambo. Ĩ, nĩ mũtambo. Ĩ, nĩ mũtambo hana mũndũ Nĩ karunya. ũgwathĩkagĩra ũrĩa arenda. Nĩguo. Rĩu ũngĩenda tũgerere gacĩra kau okĩra rĩ. Rũciũ tũgũtũmĩra igĩrĩ mũkuo ainginigolo. Ũcio nake harĩa twakinyanĩrie rĩ nĩ ũrĩa kũrathiĩ. No to mũndũ mũũru. Athire gũthoga ũ erũmithirie ngui njũgĩ. Aja ti mũndũ mũũru. No nĩ ndamenyaga atĩrĩrĩ, Yes. Inyuĩ mũkĩrora gwathiaga mbere rĩ, nĩ muonire nĩ ehĩngĩcire Hanene. Arĩa tweine wega rĩ. Nĩakĩririe mũno. Mũndũ kũĩ wega. Nĩ amenyaga gacĩra kau ndagerera rĩ nĩ karĩ gĩa njũkĩrĩria ũrathaka na mũndũ ũrĩaga magi na kachumbari nĩ njũkĩ. Mũndũ ũkamaga mũrũthi arangĩte njege. Mũndũ ethambire na ime itharia iregete na maĩ na nowe wiki mũhe marũa ma ngĩmu kũrĩa nyongo ya kĩng'ang'i kai endaga kwĩneana kũ kũrĩ kũndũ ũngĩona mũndũ enda kwĩneana rĩ kũu ta kũrũgathaga na ũihũire nake nĩ onire ũrĩa hokire nĩgetha atuĩke kĩonereria kũrĩ mũndũ wothe ũngĩ. Ĩĩ. Arĩa mendaga kũingĩra wa kĩrumba. Ĩĩ, ndĩraria nga nĩ marakirire makirĩte ndaugire magerie kũmũhutia rĩngĩ kĩrĩnyaga gĩakane mwaki. Ĩĩ, rĩu ũhoro ũcio ndĩrona wathira no kinya tũrangĩre andũ aitũ. Na rĩu no athũkire rĩu nginya ũkĩrera njuĩrĩ. Rĩu wĩke mathi piũ. Ĩno ĩtagwo mĩndĩga na to njuĩrĩ ĩno nĩ ndutire kinya magongona ma nyũmba ĩno ndũgathake nayo ndũgecirie nĩ ĩrĩa wonaga na anake na gũkũ manyuĩte bangi no na nĩ gwĩka atĩrĩrĩ nĩ rĩrĩ to put it in the right way. Context. Ndũgecirie atĩrĩrĩ no njuĩrĩ ĩno nĩ njuĩrĩ ĩno ĩhana tere yarĩ ya Samson ĩno maũndũ marĩa kwarahũra ma nyũmba Ĩgakuĩha o hanini. Marĩturotagĩra kũraihu. Maũndũ marĩa ndũ ndaikara gĩthaka mwaka mũgima. Kĩrĩkũ? Ĩ, gĩthaka. Nĩ ũndũ wa njuĩrĩ. Atĩ kĩrĩkũ? No kũũria Ũĩ ndũĩ. cigana uge ciaku ngwĩre kana kĩrĩ hau. Kwenda kwarũkwo tondũ na karura ndũĩ no gĩthaka. Rĩu hau nĩ njino yoka na njĩra ĩngĩ ya ndũngĩhitha hakuhĩ na Nairobi uge ũrarĩ gĩthaka nĩ ũingĩre kũrĩa Mount Kenya kana kũrĩa Kĩrĩnyaga. Yes. Kũu nĩkuo ndaikara mwaka mũgima na mĩamba ĩrĩa ĩngĩ. Ĩĩ. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũrangĩra rũrĩrĩ na ndũkaigua makĩruta mbara rĩngĩ mahinda tũgũthiĩ. Ah, ndũtige ũguo tũnyuĩte muma tũwĩhakĩte ta thĩrĩga. Ndũthiĩte wega mũno ithe ndona rĩu. Ndona rĩu ũhana Rayvanny wa tetu. Hau harĩ o njino ĩngĩ yarehwo na njĩra ĩngĩ ya rĩrĩ kũbemberezwo, ndũkarakare, no in real sense mũndũ ũcio agũgĩte gũkũmomora. Ĩ, tondũ ona gĩcagi matiũĩ rĩbani atumia akũrũ. Ĩ, rĩu maraigua tũranjĩra ndĩracoka na ribani. Ivani wa magana. Ah, twakĩra nĩ kuona kanyira. Ndakena ĩ. Ĩ, karibu sana. Gĩũkire ũyũ ndũkĩrĩ mũciĩ ngatha ĩyo ya rũrĩrĩ yakĩnjĩta mena gathemba na Stasi ndiamũtigĩrĩire. Tondũ atigĩire Stacy. Ĩ, ũkĩrĩga gũkũ No tene. mũthoni Narĩ nĩ mũndũ wamũtigĩrĩire. nyandĩkire nenda-inĩ atĩ ndĩmere kana ndĩithe atĩ nĩ tũrathiĩ ta tũkũhanana Nau. na Stasi. Twĩ no warware. Nĩguo ndĩraiguĩte. Ndinagĩcokia no ndinatinda ngĩcokia. Ĩ, tondũ nĩ ndĩrendaga kũmenyeria kwamba kwaga kwaria mũno mbere ya njũkĩte nĩgetha Tondũ ngorwo kĩu gĩa kĩng'ang'a nĩ gĩakumire. Gĩtũ. Kĩndũ kĩu wendaga kĩndũ kĩu gĩa kĩng'ang'a kĩambe gĩkume. Kĩnyume nakĩ na mũndũ ndatugũrire rĩu ona ndĩrahĩtũka handũ kuma hĩndĩ ĩyo ndeto ĩyo rĩ ndĩrahĩtũka magakira. Ĩ. Mũramenya gĩtungati. Ona mũndũ akainama ndagecirie nĩ andora. Eh, ndĩcirie andora ũru. Maramenya ũcio nĩ mwatũ wa njũkĩ. Janene. No ITU dash TP. Ĩni irio ho ithimi cia wagĩrĩru wa thauti na mĩhũmũ. Ĩndogo moki. Ĩyo na ndogo. Oya rũmagĩrĩra kĩ gĩcumuni. Jakara nĩcio ciokagĩra ha. Jakara cia maitho matune. Nĩaugire? Ah. You are good people, mũrĩ andũ ega ĩ. Thank you. You're also a good person. Eh, kameme nĩ nĩ mũndũ aciarĩrwo gũkuo rĩ na nĩguo ngwĩraga our good friends ona twakora twagĩ tũgacokagia giving back to the community. Kameme nĩ ya bata mũno akĩrĩ kuo mũndũ aciarĩirwo ũkagĩa kanyamũ gaku. Ĩni. Nĩ ũhoro wa Kũu ma. nĩ mũciĩ. Ĩ. Ona tiga nĩ ta inyuĩ rĩu mũrothiĩ mũkambĩrĩria kĩama kĩu kĩa JK mũgacoka mũkarĩa mbia cia members mũkanina rĩ. Rĩu nĩ Kanua kau ũkũinũka. we. Hau rĩu nĩho ũkũinũkĩra. Please, please. Kaĩ ngũkĩte kũrara. Ithe wa Stacy. Nĩ ũkumio nja. Ithe wa Wanjikũ. Nĩtũkwĩra mwarĩguo akumagarie. Mwahota rĩu kinya kũnjinũrĩra nguo ici na nĩwamenye ĩno rĩ ona ĩno nguo irokĩte irio igĩrĩ. Yaku na ya ũrĩa ya mũndũ Na ũgwĩtwo kingpin Rigathĩ wa Gachagua irokĩte irio igĩrĩ. Ĩ. Koguo ona no ũkona mbia wage gũciona. Ĩ, tondũ irokĩte irio igĩrĩ na we menye andũ gathiĩ kũgũra ona kwenderio material ya sofa set wĩcirie. Mũndũ nyonete nayo niĩ no kũrũga. Ĩ, icio ciao rĩ Athenge na mũkũinũ ũrĩa wĩtagwo kambũri. No icio rĩ ũngĩrora wega tiga nĩ ũndũ tara take your time, we may, sometimes we make mistake, we don't take our time. Take your time, text ya no nyite ũngĩrora ĩyo rĩ icio nĩ material cia mithi. Ĩ. Inũka. Inũka. Nĩwoka aramithi. Ũguo. Tũrarĩria aramithi. Thank you. See you. Ĩ. Mwarĩ wa kanyira nyitĩra thoguo ngui. Kana ma mwanjinũra. Nĩ ũkũmũkinyia thome. Mwanjinũra njage gũgoka. Nĩ mwana mwega. Kwĩhĩnde Ya timũ. Kwĩhĩnde ndeihũragia ĩ wakĩrumba thaitha suti nĩ ũgũka ndĩmwĩte rĩu nĩ ngwaga gũka wathiĩte kũndũ na ikuru ĩ ndiũ nĩkĩ mwandakarĩtie ngĩmera atĩrĩrĩ gatonyio makĩte biũ akĩra wakĩrumba atĩ ndũmwarĩrie karĩ kĩ ngĩmwĩra rĩu no mũkawa ũyũ no nyambate kũrĩa igũrũ tũharũrũke tũrĩ igũrũ. Rĩu rĩ because it's Thursday, you see, technology na maũndũ mokĩte macenjetie mwĩkĩre wa maũndũ since time immemorial. Oh yes, he kĩndũ gĩtagwo the online taxis. Ici tũhũthagĩra rĩu. One mbere ndaya ũhoro ũcio wa online nĩ wambire ũkĩnyihia mathogora. Muno muno muno, ũgĩ slash mathogora ma tegithi. Yes. Na ikĩro nene. And there was heavy resistance yokorwo ũguo na kwĩ ngari cia cinangirwo. Some paid the price. Yes. But eventually we are here. Yes. Rĩu online taxi rĩ, ona gũtirĩ mũndũ wĩciragia njĩra ĩngĩ tiga njĩtĩria gakari. Yes. Agakĩingĩra mũngũrio-inĩ. Wega biũ. Kana smartphone ti mũngũrio. Ai, aca we. Ai, mũngũrio nĩwe ũingĩraga Mpesa hardware-inĩ. Ah, ũgakĩingĩra thimũ-inĩ. Munene, please, smartphone ti mũngũrio, nĩ ũkũrũnga. Ũgakĩingĩra hau ũkerwo your driver is on On the way, 7 minutes away. Yes. Na akũhũrĩra akũria, tunafika wapi leo? Mimi naenda hapa Kahawa West. Huko siendi. Kwa nini? Natafuta mtu anaenda Ruai. Nikufunga nafunga. Before the coming of online taxi, kwarĩ rĩu ĩrĩa yetagwo na Gĩkũyũ kĩmata tegithi. Tegithi. Yes. Yarĩ ya marondi. People who knew each other with money. Actually maita marĩa maingĩ rĩ, rũgongo andũ metĩkĩtie mũndũ ũkuagwo na tegithi regularly rĩ, e obici ĩ ihaki. Na ihaki itungu. Yes, obici yake nĩ ĩrĩ marĩa kana kũrĩa thũkũmagĩra rĩ, nĩ ehokagĩrwo mbia nĩ ene kĩ. Nĩ ene kĩganda. Yes. Na tegithi tene rĩ, you see, the whole of that was borrowed from our colonizers. Yaikaragwo back left. Yes. Na wona mũndũ aikarĩte ĩna yerũ raini egũthĩte haha back left, ũkona rĩu kĩu nĩ gĩtonga. Ĩyo rĩu nĩ ng'ũ. Ĩna bell bottom, briefcase na nderu cia iniũrũ. Na ngobia thecererie ithagu. Yes, na madamu yake ĩ hau. Madam. Ithaga rĩake rĩ. Even more rule. Atĩ mathi kũrĩa kĩ. Mathiĩ kũrĩa maica. Yes. And let me tell you, Nĩ kũrĩa maica was considered wasteful. No, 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 no. That was actually a path of self destruction. Destruction. Atĩ mwanie na mũiki magĩthiĩ kũrĩa maica. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona andũ akwanyu gĩcagi-rĩ, you know they would do a quick audit makamenya harĩa ũngĩkinyĩria maĩ kĩ mũgongo. Yes, nĩ maiguaga atĩrĩrĩ, Macharia rĩ, aroya tegithi Thĩka agathiĩ Nyĩrĩ, makamenya ũcio mwana rĩ. We are about to lose him. They start expecting a prodigal son. Atĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, tegithi rĩ, ndereba ũcio muoya thaa 10. Makoya na kuma Thĩka. Yes. Na nĩ tene gũtiarĩ discipline, nĩ mwanyu wa ndereba waku wa tegithi. Agwetereire. Ũkĩmũgũrĩra ĩrĩ nĩgetha wonie madamu ĩno mwene already you have a people you command. Yes. Yes. And your money speaks for you. Yes, tegithi kwanja rĩu nĩ nĩ kwaroragwo. Ndũngĩakorirwo atĩ wĩikaraga Karioko kana Karũibangi na ũragĩrwo na tegithi. Ai. Nĩ mamenya mbeca icio gwĩrĩire rĩ. Nĩ mamenya that's a windfall. Citingĩthi mũno. Kwanja ũngĩgacoka macoke maigue atĩ nĩ ngombo woire. Nĩ maugaga mũtiaragĩria mwana ũcio, ĩĩ tũmwana ona tegithi ithuĩ arahĩtũkire to mũboyo na aretuire ndanjũĩ ararora na kũngĩ. Akuĩirwo thutha. Kwanja taxi ndiũĩ kana aya mũthoni no macimenye, ciĩtagwo London taxi. Icio nĩ cia before. Nĩ cia Na before. nĩ ciarĩ cia ng'o and they went as quickly as they came. Yes. Icio nĩ cia before. London taxi nĩ nĩgetha ũnyite ũrĩa ĩhana, nĩ ta iria ĩkuaga queen kũrĩa Ngeretha. Yes. Rĩu maikara haha thutha mũrĩ ana. Mũrora it has a lot of space. Yes. Yarĩ ngari very spacious. Yes. Ĩyo ngĩigua atĩ mũndũ agĩragwo nayo enyoika na araruta gwa kanjũ na ti kũndũ kũnene ta ndahetwo mũgĩko. Ũkamenya ũcio arĩ gwa kanjũ rĩrĩa kwaboragwo wega. Yes. Kana rĩ scandal yetagwo atĩa? Etagwo golden bag. Yes, golden bag scandal. He kaũndũ mahutanĩtie na golden bag. Exactly. Kana NYS iria cia mbere biũ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ona wĩrendia rũgongo rĩ, kũngĩatuĩkire hihi nĩ wekora with child, yes, ũcoke na gĩcagi rĩ, nĩ weragwo atĩrĩrĩ, ithe ndũrakuagwo nĩ tegithi. No, taxi was luxury. Rera mwana ũgĩkuo nĩ tegithi rĩ. Ndwamenyaga no wĩkore maũndũ-inĩ ta marĩkũ. Tegithi ciĩ maũndũ marĩkũ? Mau nĩ maumĩrĩra makĩ. And you would be used as a life example, a living. Nĩ ũkũhũthagĩrwo nĩ ahunjia kũruta example ihunjio-inĩ. Ona ciana cirĩtu nĩ ciaragwo nĩ muona Stacy. Na life lessons nginya mathukuru. Nĩ mũtiona Stacy? Nĩ mwamuona? Ena ciana? Nĩ tegithi. Ĩ, mũthi mũkuo nĩ tegithi. Kuirwo thutha ta tegithi ũhana comba. Ĩ, mwĩhake wa nja na rangi wa mĩromo. Anja. No, actually, there is no way you would have convinced the universe atĩ nĩ woera mũirĩtu tegithi atĩ out of a clean heart. Never. Tondũ you have a lot of humanity. Never. And a soft bone for the girl child. Ĩ. Waigua, he, he, he. Ũcio nĩ mĩrĩ wagĩrwo na tegithi. Atũmanĩirwo nĩ mũthuri ũyũ wa thirikwa. Kwanja gĩcagi kũngĩatuĩkire atĩ ũrainũkirio gĩcagi nĩ tegithi. Yes. Kana wĩrendi mũndũ akinyie message rũgongo atĩ arakuonire ũkĩigwo nĩ tegithi hau nja wa karũmaindo. Imenda. Mũĩ arutaga kwa mũhĩndĩ ũguo augaga. Ũraiywo hau. Mwĩ haha karuruma mũtingĩmenya. Mũtingĩmenya. Niĩ ndamuonire ũũ. Ndũ inyuĩ mũthiĩte kũraihu nĩ ici buroti. Araigwo cagireti na kũu kũnyuaga ma MP. Kwanja ũngĩaiguire rĩu he andũ nginya andũ makũhothaga andũ anyu maiguĩte atĩ mũndũ ũcio arĩa me Mombatha marauga ũraumire Nairobi na tegithi nĩ meharagĩria nginya ũrĩa magũcokanĩria mbeca cia gũgwethera fare ya gũcoka na mũciĩ. And the temptation has always been rife, no tene anga yarĩ nyingĩ makĩria. Mũno. Tondũ tene mũndũ nĩ arĩaga nginya na nĩkĩo ithuĩ millennials tũtageragia kũrĩa mbeca cia ciana cia gĩthomo. No he barika mararĩ ho. Yes. Nĩ macinagĩra ciothe igathira biũ. Proper. Yes. Na agacoka casual akauma na mũgũnda. Kä ngå kå ici itahingä He has been away for a year, no tegithi na ndogondogo. Ĩ, atĩ athire na tegithi. Ĩ, agĩthiĩ ena safari buti. Atĩ aronagwo cauri muoyo. Aja, atĩ wakombire mbia na ũkĩhũthĩra mũgũnda ta security. Yes. No the clan would curse you. Ũcoke woe tegithi Nissan Sunny. I know even taxi drivers would worry. Nĩ wakora taxi driver wa gũkũ e Nairobi, no nĩ wa kwanyu gĩcagi nĩ atũmaga kĩmbo rũgongo a note of concern. Ũcio nĩwe wambaga kũheana kĩmbo ya intelligence. Yes. Ĩ, ng'ania rĩ. Nao matereba ma tegithi nĩ mainũkaga rũgongo na ngari. Yes. Ewa, ĩ, ona harĩa twendete mbeca rĩ, ithe wa mbatia mũhũthĩrĩre arahũthĩra ciringi rĩ. Kĩrũbĩ ũguo arathiĩ rĩ. Ai, nĩ arorwo. Nairobi ndetobora. Ndĩkĩmũkuaga o mũthenya. Atĩ o mũthenya? Ĩni. Akarĩha tegithi o mũthenya? Ndĩmũtwaraga wĩra, ngamweterera akanjia ndigakue mũndũ ũngĩ, ndauma hau ngamũtwara borabora Kawangware. Na mũndũ ũcio nĩ ndaigua nĩ mendirie mũgũnda wa ithe. Atwaraga Hiroko industrial area. Nĩcio, nĩcio. Ĩ, mwarĩriei tondũ icio mbeca nĩ igũthira. Nĩ igũthira. Ii. Mũndũ agĩcuka atĩ, you know taxis were not cheap. They were not. Taxi citiarĩ raithi tene. Ta rĩu ũngĩagwetire mũndũ wa taxi airport wĩ taũni, Ai, icio nĩ ngiri ici 3. Yes. Tũtiarĩ 100. Ii. Rĩakwa airĩtu arĩa maenairio na tegithi rĩ, you know now they are late millennials. Wera airĩtu a rika rĩa Stacy gũtirĩ raha itarĩte. Tondũ akomboreirwo tegithi. Nyonetio mĩago ĩyo Nairobi tiyo ũguo mũra. Rĩu rĩ, you see, and I think I have told you this before, there were several types of symbiosis. Symbiosis. Yes. Symbiosis and symbiotic relations rĩ, nĩ ũrĩa ũkoraga something depends on the other. Yes. Ta rĩu ũrĩa ũngĩkorwo wĩ ng'ombe ĩna ngũkũma, that's a parasitic symbiosis. Yes. Nĩ kũrĩ rĩu mutual symbiosis, ũgakora kĩrĩa gĩkĩ ta rĩu kanyoni ũrĩa gathiaga, nyamũ ici cia gĩthaka ciĩtagwo atĩa, the buffalo. Ũgakora he kanyoni gakoragwo haha mũtwe igũrũ, karũmarũmaga kĩ ngũkũma iria iragia nyamũ. Yes. So that is a beneficial mutual symbiosis. Yes. Na nĩ gwakĩrĩ symbiosis cia mũthemba ũcio gĩcagi, in people. O andũ rĩu. Andũ-inĩ. He mutual ĩ acio tũkuatete ithinga megũka magũcimbithie, na mũrute wĩra, you see, you help each other. No the parasitic symbiosis, they were known in the village. Ngũha. In people. Yes. Gary. Rathigai. Ĩ njoka. Nĩ cioĩkaine rũgongo. One common denominator of such people was an unusually high level of laziness. Ithayo. Ithayo itahana. And you would ordinarily see them at vintage points in the village, handå arona itåra rĩothe aka establish, they will tell, they will tell ndogo ya karanga kĩndũ na ndogo ĩratherũkia gĩtheri. Na ndogo ya kĩara kĩracinwo. Nĩ amenyaga ndogo ĩyo ũguo amĩona ndagĩka cigana ũna rĩ, ĩyo nĩ ya gũkara. Ĩ, nĩ ya gũkaranga. Yes. No, but when he saw the lazy smoke bellowing, nĩ amenyaga kĩu nĩ kĩndũ kĩrakĩrĩ. Kĩrakĩrĩrio. Aka avoid mũciĩ ũcio like a plague. Na akanungĩra ũguo akaigua kĩu nĩ gĩtũngũrũ kĩa mahuti. Acio magĩkorwo makĩruga kĩ? Kana akona hau vintage point, akona kũndũ kũu nĩ kwaingĩra an unusual visitor, akamenya of course, mondo ũcio akuĩte rĩ, ũcio ti AI. Ti veterinary. Yes, it is actually has been captured and it's on record that some of these, the guys of the village, we are known to go for years without lighting a fire in their homes. Lazy bones. Yes, they would eat it out. Mathiaga out o muthenya. Yes. Ũmũthĩ egũkũ. Yes. Rũciũ ekũrĩa. Yes. Rũciũ rũu rũngĩ ekũu kũngĩ. Yes. Na tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mĩeke tũmeme-inĩ rĩ, their key, ĩtagwo atĩa, andũ ano, their key snare. Was the news. Akoragwo na news haha. Yes. Ii. Well, they also had an aspect of creativity, so they would exaggerate Ii. the news to appeal. Yes. Ii. Ii. Nĩ anenehagia ũndũ Ii. Na nĩ mamenyaga wega na nginya ciana rĩ, okay, andũ agima nĩ ũndũ wa just natural decorum rĩ, Ii. they would not call them out. Ii. Na matingĩenda ningĩ ciana ciao imenye andũ aya ti andũ me ti andũ meri consequential thĩinĩ wa society. No ciana nĩ ciamenyaga mũndũ ũcio karĩ Ii. No, ration yao ya irio no ĩrĩ nyiha. Nĩ kweyongerera thani mũciĩ ũcio. Because what those people lacked in effort, they compensated in appetite. No, those buggers would eat. Hey. Na mokaga rĩrĩa kwĩna light duty, matingĩamũkorire mũgũnda. Icimba ca. Ĩ, ti anyite icembe. Ona angĩrora ũguo one mwĩ icimba rĩ, ndangĩgera ya kwanyu. Arĩ mũgeithia mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Arũgama ha vintage, akona nĩ mwara mbembe nja, agoka na agetirimia, agoka ah wa masi aya mũtikĩrĩ o kuo. Ũrĩ o kuo wega. Ĩ, tondũ ngamire haha rĩ, akoya mbembe anjia gũthandũra. Akauga, "Ĩ, ndikĩhandire mũno, rehe gatĩ gaka." Aikara hau. No re handũ ingĩgĩkĩra mbembe ici. Aikarĩra kau gatĩ, the bugger has checked in. He has logged in. Eteire gũtwarĩrwo mĩhuko rumu. He is officially your guest. Agathandũra akauga, "Hey, ĩ nĩ mũgũnda ũyũ nĩ waumia." Ĩ gĩthigo gĩkĩ nĩ gĩakũ? Ĩ, ici nĩ njega tae kaiũ hau nĩ ndĩraroruha. Well, he would pretend that he has no interest, but we would clearly tell. Na mũngĩagire kũmũhe gĩtĩ rĩ, to mĩciĩ nĩ wakora rũgongo, mĩciĩ mĩingĩ nja rĩ, he kamũbomu gakorwo gathecereirio handũ. Constructed on earth. Ĩ, hau nĩho eyuna. Auna iru. Ĩ. Akũringaringia gĩkombe gĩa ũcũrũ nginya mwĩruga. Rĩu rĩ, ehe, ũcũrũ ũcio nĩ wagĩra mũrathĩithĩtie kũ? Ĩ, tũrathĩithĩtie harĩa ha Njũgũna. Nĩ ndaigua ta wĩna mũtu wa heho, and he's a man. Nĩ ndaigua heho kũu thĩinĩ na nĩ no mũhĩa mũtheri ũcio ndakĩigua heho no gĩmbĩ. Nĩ mwega. Hagĩkorwo kangĩ no ngũthe gĩkombe kĩngĩ kĩmwe, ndũĩ nĩ kĩega, nĩ kĩaramagia nda. He's preparing for your supper. Na no araikia maitho araũndi akamwe akona harĩa mũigaga ngũ rĩ, reserve yanyu ya ngũ nĩ ikũrũkĩte. Akura, ndona mwanyihia ngũ na ndatiga wa ĩrĩa akendia mĩkuha mĩkuha kuha. No ndũmane rũciũ mũreherwo, and you would not try their patience because they would go all the way atĩ muge atĩ mweterere athethũke. Ai, ai, ai. Ũkĩa mũkĩaria. Matiarĩ ihenya. No. They are never in a hurry. Yes. Ona rĩmwe mwa mwaciuma mũkaingĩra riko inyuothe. Mũika, and they would not even care atĩ mũtumia ũcio wa kũu nĩ mũhiku. I'm talking about the men. Ĩ. Wona oka hau riko. Ya handũ hau hatiagĩa heho. Useless. Parasite. Nacio ciana tondũ nĩ ikĩbundithĩtio manasi rĩ, no ũndũ akĩrĩ o mũndũ mũgima rĩ, naturally mũkeĩra he mũndũ ũkwehera gĩtĩ-inĩ. Parasite ĩgĩikare. Yes. And even the men in the area. Would not mind them because matiarĩ, I don't know how to put it, matiarĩ ngumo ya any other interest away from food. Nĩ moĩkaine acio no irio. They were considered harmless. Acio no irio na cenene. No irio na cenene. They were not meant to, they matiarĩ na record ya ku break families. There's a line they would not cross. Yes, and the village knew that. Then again, their host Yes. would not have much regard on them. Ah, no. They did not even have any ground for kukatia. Rĩu ũcio nĩ wekaine we no thani. Yes. No cũrũ kĩrĩnga. And you know, naturally, they were simps. No, they would simp. Yes. Ah. Nyina wa mangĩ ndwĩ ndĩrarĩ harĩa cukuru ndĩrerwo mangĩ thikũ ici nĩwe ũratongoria mwana ũcio nĩ ohĩga. Rĩu nĩ anjia topic ya ithaa igima. Yes. Nĩ mũrarĩtwo kwĩ baratha gwa cibũ. Atĩ baratha? Ndĩramĩthiĩte. Kũrerirwo atĩa? Niĩ ndiroĩ. Gũkũ andũ nĩ megũcaya. Nĩkĩ? Inyuĩ no inyuĩ mũtarĩ mahĩtia-inĩ mau. Kagũthiĩte atĩa? Aya othe maunithĩtie rũĩ rĩ. Kwanja ta ũyũ mũikambo ũyũ ũkorwo haha ũtoĩkaine kũrĩa waumire rĩ. Ũcio mũkabura ũraugire nĩwe nake. Yes. And then after around 11 p.m., 10, 11, those goons would snake their way to their homes. Agakoma na akandĩka ĩyo my few photograph. Akamenya rĩu rũciũ kũrĩa arathiĩ. Next destination. Nĩ ta makorwo na timetable ya ũrĩa gũthiũrũrũka mĩciĩ itũra. Yes. Igua, hĩ, niona ona ngũthiaga karũgia ĩ. Ndona gũkũ kwahenia mabati ndarigwo hĩ korakire. Ndakiuga maũndũ mega mayũka itũra ndĩyonere tikwe tikwĩrwo tikwĩrwo. Ibati rĩu nĩ rĩega, nĩ rĩa simba. Ĩ, nĩ rĩega. Nũ ũrarathire? Atĩrĩrĩ, ĩrĩa no mpaka kana nĩ ngari. Nĩ mũhĩrĩga ũrĩa mwega ũyũ. Ĩno ndĩngĩrĩa nding'oing'o. Yũre maitho. Ah, ĩno, mũkĩrĩ o kuo. Reke nyambe ndinangĩrie ng'ombe kamũramba gaka ĩ. Wĩ habanga. Kĩanirie mũno. This parasite, Yes. O akĩmũheaga ng'ano rĩ. Yes. Nĩwona rĩu nĩamenya nĩ mũrakire. Yes. Rĩu hau nĩ generate content ya the next home. Absolutely. He's a senior correspondent. Nĩ mwai wa mohoro. Rĩu hau ĩna content ya mũciĩ ũrĩa ũngĩ agũthiĩ. Ĩĩ. Kauga, he, kwa macaria rĩ. Kwĩ andũ marauga atĩ mabati nĩ kũgũra aragũrire. Saiti kwa mũhĩndĩ rĩ. Mama mũrũ aracagũrire marĩa matarĩ mĩcumarĩ. Niĩ nyuma ho. Atĩrĩrĩ, kamũkũe mũcere. Ino vibe ya macari atĩrĩrĩ, kangũgagũrwo. Simps, parasites, parasitic symbiosis. Na simp ĩno ĩkĩinũka thaa inya na kĩndũ nĩ ũgũtiga auga. Na mũgĩkorwo mwĩtigĩirie tũguta tawa rĩ. As you know, they had one thing in common. Because they were very lazy, they never used to partake of anything luxurious. Aca. But anyua njohi. Maranyua mbia mathũkũmĩte kũ? Matianyua njohi, ndũngĩamonire na mũhiki. Obane nakĩ? That is luxury. Matiaga kĩrĩa mĩgucũki ya kũha mũberethi ũraita maĩ.